Kiriko nethire tukwiranire ati ni tukugomana ona cihanda thaa 10 niguo njuke na matemo ma mohoro na nimo maya njitagwo Waweru wa Nyambura. President William Ruto kiroko kiomothi ni acemanitie na onjoria kuma honge-ini cia andu kiumbe kwarira mitaratara yoria manginyitana na kugacirithia riera ria biashara. Mucemano-ini uyu president augite ati mitaratara iria ikoretwo ikigathikwo honge-ini itiganite ni iteithiriirie na njira nene hari kugacirithia utonga wa bururi. Mucemanio uyu utafanitio riri onjoria bururi-ini makoretwo magiteta ni kuhaguka kwa mawatho na mitaratara ya wonjoria. I take pride in the success of the Hustler Fund under the Financial Inclusion Fund, a pioneering empowerment initiative. In just under 3 years, it has disbursed over 72 billion to 26 million Kenyans, mobilized over Kenya shillings 5 billion in savings, and provided vital working capital to millions of micro-entrepreneurs, proving that even the smallest businesses can thrive with the right support. Our critics, the naysayers, the perpetual pessimists, and the chorus that never sees anything working in Kenya would have you believe that the Hustler Fund is a failure, as it is indicated in today's newspapers. They say this because they either do not understand or refuse to acknowledge the daily realities of millions of Kenyans this fund was designed to empower. Why we rolled out the Hustler Fund was for 3 fundamental reasons. And that is why we called it the Financial Inclusion Fund. It was not supposed to compete with banks. It wasn't meant to replace credit in banks. It was meant to correct a market failure. That there are people who banks and financial lenders cannot touch even with the longest pole that you can find. But they exist. They are not included in the financial system, and they need support. So we rolled out the Hustler Fund to attend and to include these micro entrepreneurs. You know, people who sit in offices that have air conditioning, speaking from Nairobi, in posh hotels, don't think 500 shillings matters to anybody, because they don't understand the hassles of small people. They don't understand what goes on in real Kenya, down there. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua augite urata gatagati ga bururi wa Kenya na Amerika urahotoma kumana na ciiko cia thirikari ya President William Ruto cia kwagarara ihoto cia muingi na njira ya kuraga andu ethi na kumanyita migwate. Akiaria ari mucino wa Kansas, America, Rigathi augite ati angigatuika president ni akomba kamiti ya mwanya ya guthuthuria njuragano iria ihanikite rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza hamwe no nyitani migwate. Riri bunge ya Senate ya bururi wa Amerika irigirirwo kwaririria ngwataniro na urata gatagati ga bururi wa Kenya na Amerika. Bururi wa Kenya ukieherio ta murata utari wa gutura wa ngwataniro ya NATO. President Ruto ni amenereirio ni gicunje kia atongoria makiuga wagarari wa ihoto rungu rwa thirikari yake ni maundu maria matumite Amerika yandie mutaratara wa guikia Kenya nja ta murata wa hakuhi. Akiaria ari bururi-ini wa Amerika, mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua augite President Ruto niwe uikitie bururi wa Kenya irima-ini riri. In fact, it is very sad that President William Ruto had the audacity to publicly issue orders for people to be shot. These are some of the things that must find their way on the floor of the Senate here in the United States, so that the American government can be well appraised of what is going on back at home.
Urata wa Kenya na Amerika wabatire ngathĩ ĩmwe igũrũ hĩndĩ ya wathani wa President Joe Biden rĩrĩa President Ruto acerete Amerika. NATO nĩ ngwatanĩro ya ũgitĩri ya mabũrũri marĩa matongu na marĩ na matharaita ma kĩrĩu, Kenya ĩkĩhagĩkwo ta mũrata ũtarĩ wa gũtũũra wa ngwatanĩro ĩyo. Gachagua augĩte angĩgatuĩka president nĩ agacirithia arĩ othe matabanĩtie ciĩko cia mũgarũ na watho, imwe ciacio igĩtũma bũrũri wa Kenya ũikio nja nĩ mabũrũri mangĩ. If I'm elected as President of the Republic of Kenya in 2027, my first action in office will be to set up a judicial commission of inquiry to inquire on the killings that took place on June 25th and the subsequent killings that have taken place since then, the issues of abductions, so that all those people who are responsible for the killings are brought to justice. Nĩameneirie mũbango wa thirikari wa kũhũra andũ njeki matũũra-inĩ, akiuga nĩ mbeca cia ungumania irahũthĩka kũhaka aikia a kura mbere ya gĩthurano kĩnene. William Ruto promised real empowerment when he became president. If he wants to do real empowerment, he needs to bring a bill in parliament where these programs are well explained and included in the budget, so that there is an organized way of doing empowerment. Nĩeheranĩtie na igoti rĩa ũkabira rĩrĩa augĩte akoretwo akĩhumbwo nĩ President Ruto na aruna ake, akiuga itanya rĩake nĩ gũthiũrũrũka guothe bũrũri-inĩ, akĩheana kĩhonia kĩa moritũ marĩa marehetwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. I will be having a 3-day incursion of the Gusii region in Kisii and Nyamira. Again, I'll be going to Migori in Kuria. Again, I will be going to Bomet. I will be going to Eldoret. I'll go to each and every part of the country because I'm a Kenyan leader. And I'm a leader who is respected by the people of Kenya for what I believe in and for upholding truth. Gachagua ajire icera rĩake rĩa mĩeri ĩrĩ bũrũri-inĩ wa Amerika mweri mũhĩtũku, akĩmathĩra ngumo kũrĩ a Kenya arĩa maikaraga nja ya bũrũri rĩrĩa atongoria a mũng'ethanĩro marathiĩ na mbere na kwĩbanga mbere ya gĩthurano kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Ambunge arĩa manyitaga thirikari mbaru rĩu mathiĩte na mbere na gũtwarithia mĩto yao ya kuha mũingĩ unyite mbaru thirikari ũndũ ũmwe na gũtarĩria imwe cia tabarĩra iria thirikari ĩthiĩte na mbere na gũkinyanĩria matũũra-inĩ ngũrani. Hĩndĩ ya gĩikaro na aikari a wodi ya Ndarugu Gatũndũ ya mũhuro, atongoria aya maugĩte atĩ megũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ nĩguo matahe magĩcokagia na mũciĩ. Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Abunge bunge-inĩ ya bũrũri arĩa manyitaga thirikari mbaru rĩu nĩ mathiĩte na mbere na gwakĩrĩria ndereti ya gũtarĩria mũingĩ matũũra-inĩ mawĩra marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ ateti amwe kũhenagia mũingĩ gũtirĩ wĩra ũkoretwo ũkĩrutwo. Ndeto nyingĩ mũno irathiĩ ikĩheanagwo nĩ andũ marĩ ngari igũrũ, arĩa angĩ makĩũrũra makĩheana, no tũgakĩigua atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya nĩ ithuĩ mathurire, nĩ twagĩrĩirwo gũcokia makinya na thutha tũke tũmere thutha wa gũtũthura wĩra ũrĩa tũmabangĩire wa kũmarutĩra na harĩa tũkinyanĩtie nao. Tũgũcokanĩria na atongoria na andũ aikari itũra kwarĩria maũndũ marĩa megiĩ gũkũ barabara ĩno ĩrakwo haha, kũria ũhoro wayo gũthiĩte, kĩharo gĩkĩ gĩa Karatu gĩkahingũrwo rĩ, kũria system ya irrigation ya Rwabora nĩkĩ ĩtarĩ ĩranjia kũruta wĩra. Makĩria hĩndĩ ya gĩikaro na mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Karatu Gatũndũ ya mũhuro, marauga atĩ kuma thirikari yatuĩka ya ũrũmwe rĩu nĩ macindano marĩ kuo ma andũ gũtaha makĩinũkagia kwao. Ambĩrĩria siasa tũgĩkorwo tũtete na ũndũ mũnene mũno, na ndĩrenda kwĩra andũ othe arĩa marathikĩrĩria rĩu thirikari nĩ ya broad base, nĩ mũtharano wa kũrĩa taũni, indo nĩ gũtharana tũratharana tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũinũkia indo kwao, wona kagombe ona barabara handũ irathondekwo akagutha aroretie kwao. Gũkĩrĩ ũguo mathiĩte na mbere na gũthingata mũingĩ ndũkaiyo maiyo na ũheneke atĩ gũtirĩ wĩra mararutĩrwo rĩrĩ kahũa, cai, motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ na gĩthomo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ mathiĩte na mbere na kũgacĩrithio. Kĩharo nĩ kĩrakwo gĩakĩ Karatu wiki amuko ikara hauta nĩ gũcokera ũrĩa mũndũ wauga kĩgĩrakwo mũreba na irio kũrĩa Mbogoro primary school nĩ kũretwo renovation ya nginya ciothe kũrĩ kũigaga ona President William Ruto ndarĩ handũ amũhĩtĩirie hatirĩ kĩndũ mũmoete ageka atĩa akamuma nĩ mũkamũhe kura nĩ mũkamũnyitĩrĩra. Ihinda-inĩ rĩu maugĩte ihinda nĩ ikinyu rĩu thirikari yongerere kĩgĩna kĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthukĩra kaunti ya Kiambu kumana na ũingĩ wa andũ ũrĩa ĩrĩ naguo. No nginya mbeca cibuate region ya Kiambu, na region ya Kiambu rĩ
tutikituka tumiciragia hindi ya turenda kura noguo kamaendeleo tutirameciria tukamitukania na andu aria angi uguo turenda kuga ati thirikari ikue Kiambu region eta region maendeleo tureherwo maitu president atige guthie Murang'a akauga Mount Kenya agatarania na Kiambu. Abunge aria manyitaga thirikari mbaru riu maugite ati tiacerere gukorwo makihundura muingi wa kirima-ini gukorwo ugicoka thirikari-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma Ndarugu Gatondo ya Muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Mathaa manini thutha wa commission ya guthingatithia mitugo na kuhurana na ungumania kurekereria riboti yo thuthuria uria wonanitie ungumania wa gikiro kia iguru hari macifu gatagati-ini ka honge ingi, commission ino ni mwena wa irathiro ni inyitite Chifu Patrick Oyalo uria ni wa Marama Central ni undu wa gwitia ihaki. Chifu uyu arerikana gwitia ihaki ria ciringi 10,000 kuri family imwe irakwiriirwo niguo ahote kumiteithiriria kugia na maratathi maria mekumiteithiriria kugia title ya mugunda uria urakuire. Chifu uyu aikitio ngono thutha wa kumenyekana ni aramukirite ciringi 8,000 cia ihaki riu na ari thero-ini cia Bungoma agieterera gutwarwo igoti-ini. Waki wa barabara nene ya kuma Rironi kaunti-ini ya Kiambu guthie mwena wa Mau Summit na Ikuru ni wirigirirwo gukorwo ukianjia ica-ini ikuhi. Kuringana na munini wa President Professor Kithure Kindiki, waki wa barabara iyo ukwanjiriria mweri-ini uyu wa kanana na mwene kandarathi ni arikitie gukinya bururi-ini. Joel Kimani wa Njuguna ari na riboti ino. Icera-ini ria munini wa President Kithure Kindiki kaunti-ini ya Naikuru Jumamothi areranire waki wa barabara nene ya kuma mwena wa Rironi guthie Mau Summit ni ukwanjiriria mweri-ini uyu wa kanana. Mmejua tunapanua hii barabara ya kutoka Rironi kukuja Nakuru kwenda Mau Summit. Tutaanza hivi karibuni, we are almost ready. The contractor is ready. We will break the ground in a few weeks ili tupanue hii barabara ambayo itakuza uchumi wa Nakuru County na sehemu ambazo siko katika sehemu hiyo. Ni ndeto iria yarahurite mwihoko kuri ahuthiri a barabara ino iria gwakwo kwayo kwiranirwo kwa ihinda inene, makiuria waki wayo wanjiririe narua o ta uria kwahotekeka. Aya ni amwe a ahuthiri a barabara ino kuma Gifunja mwena wa Moro. Kindiki ciraniro icio cia kuatwirire cia muico wa mweri wa Mugwanja ni tutwarite marua nginya kuria wira wa matereba tiga go tuiga uguo tuigite turenda tukorwo twi wira riu ni tungihoya thirikari itu irore barabara ino oro na ihenya tandu ikuo tariona hena mwanake uraguthirwo haria tuhetaga Soko Makonjo na nduthiro tuko no ni undu wa barabara gukorwo ejeke. Maugite wona waki wa barabara ino warika, mitino ya barabara iria ikoretwo ikionekana mahinda kwa mahinda na makiria mwena wa Gifunja, Sachangwan na Salga ni kunyiha hamwe na kunina muhatikano wa ngari uria ukoragwo barabara-ini ino. Marauga mwaka ucio wanjiriria ni ukuhingura mieke ya mawira na njira nene, makienda kiraniro kia waki wayo gikinyanirio. Ila bila barabara tu ndio barabara tupewe job nzuri. Watu soka Nairobi na uko ofisi akuja tusema tio ndio kusema ahuthiri a barabara ino maugite gikeno kiao ni kuona barabara ino ikiaramio niguo muhatikano wa ngari orundu mwena mitino iria ikoretwo ingihite mwena uyu ikorwo ikinyihanyiha. Handu-ini ha Inooro TV kuma barabara-ini nene ya kuma Rironi guthie mwena wa Mau Summit Gifunja kaunti-ini ya Naikuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Hau niho tugutirihira mohoro maitu matemo mohoro mangi kwamukira wona ciehanda thaa 1 na thaa 3 no hwaini wa muthi gugutiga na igongona ria mwanya ria mahoya kanitha-ini wa Heavens Fire